Thigiraini wa iregi wa muciĩ munene wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩkuo President Samia Suluhu anyitĩte ũgeni President William Ruto hĩndĩ ya thabarĩ yake ya ihinda rĩa thikũ 2 bũrũri-inĩ ũcio. Ĩno nĩyo thabarĩ ya mbere ya President Ruto bũrũri-inĩ wa Tanzania, na hĩndĩ ya gĩikaro gĩake na President Suluhu, Ruto ahinyĩrĩirie atĩ nĩ agũtigĩrĩra ndũgũ ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ga Kenya na Tanzania nĩ yathiĩ na mbere kũgacĩra, ũhoro ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ President Suluhu. Ile historia ya zamani ya kidogo mapishano tumeyaweka nyuma yetu. We want to build a relationship that is mutually beneficial. Tunataka wa Tanzania wafaidike, tunataka wa Kenya wafaidike. Kama mnavyoelewa, Tanzania na Kenya, ukiacha mipaka ya kiutawala, lakini mambo mengine tuko wamoja. Tuna mpaka mkubwa, watu wetu wanashirikiana, watu wetu ni ndugu, biashara zinakwenda, mambo yetu ni mamoja. Kwa tumekubaliana kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ President aya marĩrĩirie ũrĩa magũkorwo magĩtheremia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, ikinya rĩa mbere rĩrĩ gũteanĩria mawatho marĩa makoretwo mang'etheire onjoria mĩhaka-inĩ, gũkĩrĩkana ũthuthuria wĩrĩga gũtabanio wonanagia atĩ gũkoragwo na mawatho matanyihĩire 68, ĩndĩ 54 nĩ merĩga gũteanĩrio, kũrĩa rĩu 14 tu nĩmo matigarĩte kweherio. Na tumetaka mawaziri wetu wa sekta ya biashara na uwekezaji wakutane kwa haraka kufanyia kazi vikwazo 14 ili tuwe na uhuru mpana sasa wa kufanya biashara. We want to increase our trade between our two countries from now 45-50 billion Kenya shillings, a total of 90 billion Kenya shillings. We want to double that trade, and it is doable. President Ruto oho augĩte mabũrũri ma Kenya na Tanzania no mahote gũkũrania rũhonge-inĩ rwa ũgendi, wona ministry cia ũgendi cia mabũrũri macioka hamwe na kũrutithania wĩra itemi-inĩ rĩa kũhe aikari a mabũrũri maya mweke wa gũceranĩra. Vigezo ama vizuizi ambazo zinafanya hiyo biashara iziendelee kwa njia ya taratibu na rahisi, officials wetu watusaidie na mawaziri wafanye kazi yao ili tuyaondoe hizo vigezo na biashara hiyo iweze kuendelea kwa manufaa ya watu wa Tanzania na watu wa Kenya. Oho President aya ni marĩrĩirie njĩra cia kũgacĩrithia thayũ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Mambo ya kupigana na ugaidi, human trafficking and the rest of the transboundary crimes that are making our region uncompetitive and giving us a bad name. So we have agreed that we will enhance the cooperation that exists between our security agencies so that we can share information. Ruto no ahinyĩrĩirie bata wa gũteanĩria mawatho ma mĩhaka ĩrĩa ĩkoragwo mabũrũri-inĩ ma Afrika ya irathĩro, ũndũ ũrĩa augĩte ũgũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ gũkũria mabũrũri maya na makĩria wonjoria-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.